tumemwambia mtujengee mubomoe. Nonsense. Makiaria hindi ya mururungano wa thayo, aikari acio aria mauma na marakara ni maugite ni makoretwo magietha uteithio kuma kuri ministry ya migunda no mationete uteithio ona uriku. Matongoretio ni Paul Njuguna, aikari acio ni maugite ati ene migunda iyo ni maranyitanira na andu aria magirirwo ni gukorwo magithingatithia watho ukonie waki tauni-ini iyo. Ungeigua bu ni kuguruka mundu agurukaga. Kwa hivyo no turirie thirikari ituteithiririe kweheria grabbers no andikuona twagĩrĩirwo nĩ gũgathiĩ gũthurana. Kuringana na riboti ya kamiti ya migunda na waki kaunti-inĩ iyo, riboti ĩrĩa yarutĩtwo mweri wa 11 mwaka wa 2014 nĩyonanĩtie atĩ mũgũnda ũcio nĩ wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. We are calling upon all the government offices that deal with land to settle this, because it will be a very prolonged battle, because the people around here and the people who are settling in this region will not have anywhere to take their children. Kariuki Mwangi uria nake no muikari wa itura riri niokereire aria maraka mugunda-ini ucio ni undu wa kuregana na watho wa igoti na kumomora nyumba iyo. Ningĩ rũhonge rwa kũramata waki wa nyũmba nĩruo National Construction Authority nĩ rũrũgamĩtie waki ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamunye.